Harĩ wiki igĩrĩ itigarĩte thigũkũ ya Christmas ĩkũngũĩrwo, makĩria ma andũ akũrũ 500 kuma mũciĩ wa St. Joseph Nursing and Maternity mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Nakuru mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa gũtugwo na iheo ta nguo, mĩrengeti na irio o hamwe na indo cia mahũthĩro. Mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũcio Florence Wairimũ nĩ augĩte atĩ he bata kũririkana andũ akũrũ, kuona makoragwo mariganĩire na mũno makĩria nĩ ciana ciao iria ithiaga mataũni-inĩ na makaga gũcoka na mũciĩ. Tuko vile tulivyo kwa sababu yao, na nikaona ni vyema tusherekee na wao, tukule pamoja. Moro kuna baridi sana, hata vile walikuja ilikuwa shida kwa sababu mto umefurika. Nikaona ni heri niwapee Christmas yao wakati wa siku ya leo. Nĩ athiĩte na mbere na kuuga atĩ andũ aya akũrũ nĩ aciari ao na nĩ wega kuonio atĩ matiriganĩire na kuonio wendo na nĩkĩo maroire ikinya rĩu rĩa kũmatuga. Wengi ni wale walitoka huko juu, wale walitoka kwa forest, wengi ni maskini. Hata Christmas ikifika wajui kama ni Christmas, hawana mbele au nyuma, wanaenda wamelalukiwa, na nikaona ni heri niwaite, tukule pamoja, wavae na wabebe chakula nyumbani. Wakati huu wa Krismasi tuweze kuwakumbuka wazazi wetu, tuweze kuwatembelea, tuweze kuwaletea Krismasi. Pia katika miji yetu kuna watu ambao wanahitaji misaada yetu. Msimu huu wa Krismasi tuweze kuwakumbuka. Oho nĩ arongereire kuuga atĩ andũ aya mena kĩhoto gĩa kũrĩa na gũkena ta arĩa angĩ, amu matirĩ na ũhoti wa gũkũngũĩra. Ningĩ nĩ aramacokeirie ngatho nĩ kuona atĩ nĩ maretĩkĩrire kwĩumeria kwa ũingĩ thengia heho na mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura. Yangu ni kutolea hao wazee shukrani kwa sababu waliitikia mwito, na nishukuru wale wote walifanya siku hii ya leo ifanikiwe. Ũmwe wa akũrũ arĩa maratugirwo nĩ Naomi Muthoni ũrĩa ũtanahitha gĩkeno gĩake. Tunashukuru sana sababu sisi tumesaidika na maburageti, na tunaomba watoto wale walipotea wakatuachia waje watuletee sikukuu. Tunashukuru daktari wetu na abarikiwe na Mungu sababu ametutendea mema. Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Thutha wa Thutha.